Rucini rungi rwega turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na ni undu wa gukorwo tukirite muthenya wa umuthi ngakwira wi wa bata. Ndukaneire na ndukanemene tondu Ngai akumbire nigetha uhingie maundu maingi muno. Ira muthenya wa ira ndirakwirire atiriri, ungiona ukigerera maundu maritu umenye Ngai ni akwendete muno makiria na arenda ugatuika wira wake ati ni ahotanaga. Ona aria manahotana, aria matuikire athamaki mari oragani, amwe mari na umaraya muingi muno, angi mari makoretwo makigerera maundu maritu. No mwisho mwisho tondu acio nio Jesu acagurite ni macokire na gukorwo na uhotani munene muno na angi magikombora nginya nduriri kuma ikuini. Njĩtagwo Wangeci Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na Ngai ni akwendete muno makiria. Ndukaneire, ndukanemene, ukiraga ukageria maundu maria mararemire irari ni mekuhotekeka umuthi tondu ona riria mahotekekete tiwe watumite mahotekeke, na no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu. Njohera ndina homa. Umuthi turaririria maundu megie muturire na miikaranirie ya ciana na aciari. Aciari makaremwo ni kwariria ciana ciao maundu megie kuonana kimwiri na maundu megie kunyua ndawa tondu matingihota na matiũĩ mangiambĩrĩria ku. Na aria mahotaga ri matihotaga nginya guithirania tondu mamatigagira TV na radio na online ikamera maundu mangi tofauti, makona aciari ni kumahenia maramahenia. Umuthi twina Grace Destiny tugukorwo tukituikaniria maundu me aciari na maundu megie ciana citu. No mbere ndaya twambe tuone ureri na maundu megie ndawa cia kurebia, maundu maria matumite thukuru ikorwo igicinwo muno. Mwana waku wi mucini mwega no athie thukuru akamundia, na riu reke ngikwire matiroherwo no mekuohwo, urithiaga kamiti kuona mwana waku hatanakinya hau ri ni maundu mariku twagirire gukorwo tukiona mbere ndaya. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene na mũno mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũhotometie mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya mbeũ njĩthĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia mwena ũyũ Julius Ayubu, makĩria ma andũ mirioni 3.2 guothe bũrũri-inĩ nĩo mahotereirio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, namba nene arĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma university. Right now we are looking at 12.2% of the total population, just about 3.2 million of people who are addicted. The other one that we are working on is the numbers, statistics for the schools. And I can only say for now, before we release the numbers, that it's not looking good. It's not very good, especially in our schools. And we are calling everybody. Ile tunaita hashtag tuwajibike sisi zote, ili tuweze kushirikiana kupigana na hili janga. Mwena-inĩ wake mũtabania wa mĩhang'o ya Nakada mwena wa gĩcũa-inĩ Bernard Leparamai oigĩte thirikari nĩ ĩrũmĩte kĩni kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mũno makĩria kwĩtana na arĩa othe makoretwo makĩendia ndawa ici kũrĩ mũingĩ. Ona kũhana ũguo, atongoria nĩ morĩtie anyiti itemi othe harĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia manĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ arĩa othe makuruhanĩtio na wendia wa ndawa ici nĩguo makinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, maũndũ megiĩ ũreri wa ciana, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria aciari, tũkĩarĩria aciari ũhoro wa ũreri wa ciana tondũ ciana nĩ ikoretwo igĩthiĩ ikĩũra mũno mũno makĩria, na nĩkĩo twĩna Grace Destiny. Grace Destiny, yes. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Kwanyu nĩ kwega? Nĩ kwega, gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, no heho ĩno ya kawaida. Tondũ ngwĩraga wĩ smart ũkanjarĩria ũru rĩ, wĩ smart. Nĩ thengio. Wow, wĩ mũhonoku. No anga ũraire gĩthomo. Raire gĩthomo. Kĩndũ ta kĩu. Yes. Tore gĩkonda arĩte kũ? Toro ũrĩrĩ gwaku ũgoka kwaria ũru. Wĩ smart mũno. Nĩ mathothi wa mwathani. Thiaga gĩthomo hĩndĩ ciothe. Thank you. Otherwise ndũkĩambe ũgeithanie. Ndirĩ na ũru ona hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ihinda rĩngĩ tuoka tũcemanie nĩgetha twarĩrie maũndũ maigana ũna, tondũ mĩciĩ itũ no nginya ĩrũgame, ciana citũ no nginya ikinyanĩre, athuri aitũ no nginya marũgame, atumia aitũ, na nĩkĩo twĩ haha. Karibu sana. Asante, karibu. Rĩu rĩ, nĩwaigua ũhoro ũrĩa ndakorwo ngĩheana? Nĩ ndaigua. Rĩu rĩ, the last time twarĩ haha nĩ twaririe ũhoro wa ũreri, na ngĩkora atĩrĩrĩ, andũ arĩa manjethire nĩ aingĩ mũno. Na thutha ũcio ngĩciria atĩrĩrĩ, anga no nginya njĩke kaũndũ kegiĩ ciana. Tondũ aciari arĩa maragia mauga atĩ tũkũrutia nakũ, ũgĩconoka kwĩra mwana waku, nĩguo andũ aingĩ marauga. Na ngetĩkania nao. Tondũ ũngĩrora wega nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, hena ihoro rĩho. Thĩinĩ wa kanitha, twathiĩ kanitha rĩ, kumia Sunday school, mwana athomithagio Jesu, Matu-inĩ, kũhonoka, ndũkanaiye, ndũkanoragane, mawatho 10 ma Ngai. Nĩguo. Twathiĩ cukuru rĩ, arimũ aitũ nĩ mararuta wĩra mwega mũno wa gũtũthomithia mathabu, gĩthũngũ, physics, biology. Nĩguo. No ũhoro wa mũtũrĩre, gĩthomo kĩa mũtũrĩre gĩtirĩ na gĩthomo, gĩtirĩ na cukuru ĩrĩa ĩrathomithia. Na nĩkĩo ndĩronire atĩrĩrĩ, nĩ wega tũgĩage na sessions, okorwo nĩ thĩinĩ wa holiday tũkoya ta wiki ĩmwe, tũgathiĩ tũkaiga ciana handũ, onakorwo nĩ mũthenya ũmwe, tũkanjia na mũthenya ũmwe, nĩngũkwĩra nĩ kũ na nĩrĩ. Na thutha ũcio nĩtũgũthiĩ tũgĩkaga camps, tondũ he maũndũ megũbatara kũigwo wega, otherwise tũtirĩ na rũciũ. Then ndĩkĩagĩrĩire gũkorwo very soon nĩgetha ciana, tondũ nĩwona nĩ irahingĩrwo Matiang'i rĩ, tondũ nĩ tũraremirwo kwarĩria ciana citũ rĩ. Nĩguo. Ciana irarorwo kamĩtĩ. Nĩguo. Cigũtwara, cigũthiĩ nĩ kũhingĩrwo ikĩhingĩrwo. Ciana cia marika mothe. No rĩu rĩ, nĩ hatwagwĩrĩire. Harĩa twagwĩrĩire nĩ rĩrĩ, ũndũ wa mbere, reke ngwĩre mũciari we ũranjĩrorera, ndũngĩtigĩra mwarimũ wĩra waku. Nĩ kũrĩ wĩra waku na nĩ kũrĩ wĩra wa mwarimũ. Na nĩkĩo kĩratũma mwana ũrĩre hau gatagatĩ, tondũ mwarimũ araigua aritũhĩirwo. We athiĩ thukuru kũrĩa athire gũthomera gũthomithia rĩ, athomire gũthomithia academics. No ti kwĩra mwarĩguo enyite, ti kwĩra mwarĩguo ũrĩa abatiĩ kwĩnyita, ti kwĩra mũrũguo ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka ta mũndũrũme, maũndũ macio mothe ndabundithirio. Koguo karĩ nĩ arakorana na mwana ũtatuĩtwo kĩndũ, agoka moko-inĩ atarĩ na shape ya mũndũ ũngĩteithĩka. Koguo na gĩthomo gĩekĩrwo thĩinĩ wake gĩkaga value. Koguo mũndũ ũcio agakorwo educated full, ena gĩthomo kĩingĩ mũno mũtwe, no mũtũrĩre ndangĩhota kũhandwo. Nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, mwana mũgĩ biũ ũrahĩtũkire class 8, aragĩa na marks njega mũno, 350 gũthiĩ na igũrũ, aingĩra form 1, nĩwe wĩ wa mbere gwĩciria ũrĩa gũcina cukuru ĩyo athomagĩra. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mwana agĩgakinya gũbanga nĩ egũcina thukuru rĩ, nĩoĩ bata wa cukuru? Koguo kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe, ũgĩtwara mwana waku thukuru nĩ ũmwĩraga bata wa gĩthomo? Tũrutie hau. Nĩ wona kiugo gĩtagwo purpose thĩinĩ wa gĩthũngũ. Tũkĩmeraga nĩ mathiĩ mathome nĩgetha matuĩke pilot. Thank you very much. Tũrabatara pilot igana. We mwana ũcio arona pilot igana kwao. Nĩũĩ nĩkĩ mwana ũcio arona? Arona ariũ a nyina na nyina arĩa anini gũkĩra nyina, ariũ a nyina na ithe arĩa anini gũkĩra ithe, me mĩciĩ makĩnyua bangi, na nĩ mathomire mena degree. Akona andũ a itũra rĩao, anake arĩa mathomire mbere yake hanini kana airĩtu, me bara-inĩ magĩka maũndũ marĩa mothe moru. Koguo mbica yake aroria atĩrĩrĩ, kaniĩ ndĩ wa mwanya atĩa? Nĩ gĩakĩ gĩthomo gĩkĩ? Tũrabatarania gwĩka atĩa? Wa mbere nĩ tũgũthiĩ ũrikarikĩru ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũteithia mwana kũmenya bata wa gĩthomo na wa mũtũrĩre, tondũ to gĩthomo gĩka tũrabatara kũmathomithia. Atanahĩmbĩria gĩthomo, aramba gũbatara kũhĩmbĩria rũciũ rwake, ambe amenye ũndũ ũmwe, atĩ rũciũ rwake rwĩ moko-inĩ make. Nĩ kũrĩ na kairĩtu ndĩrekaga counseling mũthenya ũngĩ, na ngĩta mũrata wakwa ũngĩ ũrĩa niĩ ũnjĩkaga counseling. Onawe no ũkorwo na mathĩna ma Ĩĩ, ndĩ counseling. mũndũ ũnjĩkaga counseling. Ngĩmwĩta ngĩmwarĩria kairĩtu gaka, akerire atĩrĩrĩ, nĩ wona mamu wanyu thaa ici nĩ kũrĩa ararĩa akĩnyuaga, na ena thayũ, ona akorwo nĩ ararĩra nĩwe, harĩ o handũ aramba gũkena tondũ ena maica make na we wĩna maica maku. Ciana icio cianyu nĩ ũciĩraga ciĩna maica mao. Nĩ ũkinyaga handũ ũkera mwana waku atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe ndigakorwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ta reke ngũrie Ũgeka atĩa? atĩrĩrĩ, importance nĩ wega kwarĩria mwana, no bata wa gũtwarĩra mwana mũtarani nĩ ũrĩkũ? Bata wa gũtwarĩra mwana mũtarani nĩ rĩrĩ, mwana ũyũ ũndũ wa mbere, na ũririkanie ũhoro-inĩ wĩgiĩ sector ya gĩthomo, mwana ũyũ ũndũ wa mbere rĩ, nĩ akũmenyerete, akuonaga wĩ mami, nĩ ũmũhĩmbagĩria, nĩ ũmuonagia thayũ, he kaũndũ akũĩ harĩ o ũrĩa agũkuĩte. We wĩ mũciari, na mũciari nĩ ũrĩ part yaku ĩrĩa ũngĩmwarĩria, no nĩ kũrĩ part ya mũndũ ũngĩ wa na hau nja. Gĩtũmi gĩa kũmũtwarĩra mũtarani nĩ rĩrĩ, mũndũ ũcio athomeire wĩra ũcio. Nĩkĩ gĩtũmaga mwana waku akinyie mĩaka 5 6 nĩ ũmũkũraga igego rĩa iria, no rĩngĩ rwara ũmũtwaragĩra dentist? Nĩ tondũ nĩ harĩ bata wa specialist. Nĩ hakinyaga handũ mũndũ ũcio agabatara ũndũ ũngĩ wandandũku ũkĩrĩte kĩrĩa we ũĩ. Tondũ gĩtũmi gĩa tũthiĩ kĩrathi tũthomere maũndũ maya ma ũtarani rĩ, nĩgetha tũgatuĩka ta ũrĩa ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ, we wĩ mũthomu na gĩthomo kĩrĩa ũthomete nakĩo, no wabatara gũkorwo ũgĩthiaga kwĩ dentist, wabatara thĩna wa maitho ũthiaga kwĩ optician, wabatara wĩra wa ũhoro wa mawatho ũthiaga kwĩ wakiri, wabata mwana waku nĩgetha agĩe na ũtaũku wa mũtũrĩre rĩ, ndũgĩtũrehere. Ciana ici, ciana, ciana ici ikoragwo igĩthiĩ, tondũ ũngĩthiĩ Nairobi ũkoraga ciana ciĩ cukuru. Rĩu gũtirĩ ũhoro ũtiganu wa ciana cia gĩcagi na cia Nairobi. Tondũ Nairobi ũngĩũka haha, tondũ ithuĩ tũkaga kĩroko tene mũno, mũthenya kuma Friday, ciana nini mũno ũrona mwana ũcio angĩkorwo ndarĩ class 7 8, mena anake na athuri gũkũ barabara-inĩ. Ciana icio ciorĩire kũ? Ũhoro ũrĩa warĩ wĩ mũnene mũno na wa kĩeha mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, nĩ atĩ twĩ busy mũno. Nĩ twatuĩkire na mĩhang'o mĩingĩ mũno, tũgĩcoka he ũndũ ũngĩ ndĩrekaga ũthuthuria ngakora ciana nyingĩ Ciaciarirwo iteharĩrĩirio. Ala. December nĩ twekire event gũkũ taũni ya ciana cia streets. Na niĩ nĩ kawaida gakwa na ingĩgacemania nawe we mwĩroreri wakwa twacemania ũndũ ũrĩa ngenda mũno nĩ kwenjera mũtũrĩre waku ti mũhũngo ndĩ nĩ kwenda nyendete kũmenya maica ma kawaida marĩa andũ mageragĩra. Ũguo niĩ andũ arĩa angĩ makĩhe ciana mĩgate na irio iria maheagwo rĩ ndoragia twana umĩte kũ wĩ wa kaigana kwanyu ũkaigua ciana ingĩ gĩkwĩra atĩrĩrĩ mami witũ anjiarire atanahika agĩcoka akĩhika. Ahika muthuri ucio wa ahikire ri ngiona ndaranyenda nie ngimeherera mami akiremwo kungitira ni ndaciarirwo mami witu akihika akindiga gwa cucu ni ndaciarirwo kau niko karugano karia ndakorire kaingi muno koguo gakora atiri kwina ciana nyingi ciciaragwo handu matehaririirie na thina uria ndinaguo munene ni atiri nikio ndenda gubanga uria ngwaria na ciana cia iritu we wi mutumia wa ngeci ri gia mwana wina miaka 16 wana wagĩa mwana wa mĩaka 16 rĩ mwana ũcio waciarire akorwo nĩ wa kairĩtu rĩ ndũkaenakire wĩcirie ngima ndiumaga mũtu-inĩ ikara ũkĩmenyaga kana kau kena potential ya gũciara kena 14 tondũ maita maingĩ ũthũkaga gũkĩra mũciari waku no hena mwĩhoko hĩndĩ ĩyo karakũra rĩ rũgama Wangeci wendete mwĩhoko mũno kũgũria ta Wangeci wa mwĩhoko hĩndĩ ĩyo kana kau karakũra rĩ nĩ ũgeragia gũkonia marima marĩa wagũire nĩgetha kametheme ugaca tutimonagia twihumbaga nguo tukahumbira handu hothe nginya ugekira stocking ta ĩno hakuhĩ ũmĩkĩre ũthiũ nĩgetha ũhumbĩre irema iria ciothe wanagerera ũkahĩa nĩgetha mwana waku akuonaga agakũgoca mwana waku nĩ ndagũciarire ndĩ 80 nĩgetha mwana waku agakũgoca ngũgũcokeria ndienda maguta maya mathiĩ magĩtinagio mwana waku atũrĩa akũgocaga gũtĩĩte nĩ gĩtĩo wĩethagĩra kwĩ mwana agathiĩ akagwa irima rĩrĩa wagwĩte nĩ wega mũno kwĩra mwana waku njũria nĩkĩ tondũ no akamenya mwana waku nĩ birthday yaku nĩ ũrakinyia mĩaka igana tutuge kana gakwa karĩa ndagĩrĩire mĩaka 17 rĩ sorry kana ndagĩrĩire mĩaka 17 rĩ ithe gatuĩre na mĩaka igana thaa ici nako nĩko kena igana no gakĩrutithanie gatikamenya ndagaciarĩte kaigana njigana atĩa nĩkakamenyaga wagaciarire wĩ wanu thank you very much ti kaba ũmwĩre no muonie atĩrĩrĩ tĩrĩ wĩ wanu Wangeci Wangeci nĩ ararumana gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wanu na mĩaka 17 kana kau ndũgateithĩrĩrie ndwĩtĩkĩre tu hani ndũkerute nguo mũno ndũgatinde ũgĩkiuga warĩ na igana nĩgetha gakinyĩrĩrwo gũciarwo no reke kamenye atĩrĩrĩ harĩ o materetha na matirũka watirũkire ũgĩĩkora nĩgetha kamenye ingĩterethera ta haha nĩ ngeekora reke kamenye ruo rũrĩa wagereire ũgĩkarera wĩ wika wĩ mũnini nĩgetha kamenye ruo rũrĩa mũndũ ageragĩra otherwise tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno nawe mũthuri wanateng'eria tũirĩtu kenagĩra ta hau we mũthuri wateng'eragia tũirĩtu na ũtanathiĩ kũhikania wĩna twana tũnana itũra rĩu atĩ nginya kwĩ cukuru gũthiaga wauga woka kuona mwana ũgetĩrwo kangĩ na ti gaku tondũ he ka cukuru ĩyo gakũhiana no gatiĩtanagio nawe na nĩ gaku please menya ũndũ ũmwe imera nĩ igĩrĩ mũtũrĩre-inĩ gĩa kũhanda na gĩa kũgetha haha wahandire ndũkae gwĩciria ndũkagetha ĩtĩkĩra gũteithia mwarĩ guo ũmuonie anake meraga mũndũ atĩa makĩmũikia box tondũ nĩguo waeraga airĩtu ũkĩmaikia box haiya ĩni ndũteithie mwarĩ guo nĩgetha ahote gwĩthema ndũmũteithie no rĩu wenda gwĩtua we nawe ndũrĩa anake makatianaga na we nĩwe warĩ ũngĩambĩrĩria mũirĩtu waku ha atĩ ũngĩambĩrĩria ha ndũgũ ya mũthuri na mũirĩtu wake ĩbatiĩ kwanjia kairĩtu ge kanini tondũ nĩ ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩtagwo Oedipus complex yugaga atĩrĩrĩ atĩ kana ga kairĩtu wendo wako wa mbere nĩ ithe na kana ga kamwana wendo wake wa mbere nĩ nyina ũguo we mũthuri ũyũ wĩthemaga kana gaku ga kairĩtu ũgatunyũkithagia kĩndũ kĩa bata mũno kĩrĩa gĩgatuĩka mũnyiginyigi wa kana kau gagĩgakũra mũngĩgĩa ndũgũ na kana kau kuma ge kanini gatigagwĩtigĩra nĩwe ũgakorwo wĩ wa mbere gũka gakwĩra daddy kuna kijana pale alinifungia jicho na nĩ ũkahota gũkera atĩ ndũkanakere arũme nĩ nyamũ tondũ nĩakĩũria we nawe wĩkĩ tondũ kĩrĩ mũndũrũme ũguo nĩ ũgakera wega ũkĩra atĩrĩ akikufungia jicho mara hii umwambie sitaki nonsense na kana nĩ gakamenya na tondũ nĩ ũkahete wendo gakagĩa na mũnyiginyigi mũmũ rĩ gatigakorwo na bata wa kwendwo nĩ mũndũrũme mũtumia nawe ĩtĩkĩra kuonia mũrũguo atĩ nĩ wa bata atanathiĩ kuonia atumia arĩa mena hau bara-inĩ tondũ nĩkĩo kĩratũma ona tũtaneciria ũhoro wa ndawa cia kũrebia anake aitũ morĩire gwĩcuga mami tondũ agire mami wao to mami wao atuĩkire mbicĩ rĩu aretha mami wa mũthemba endaga mũtumia ũhana ta angĩingĩra ithenya rĩa nyina aciari rekei twĩtĩkĩre nĩguo aciari rekei twĩtĩkĩre gũkorwo ho thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ to gũcithũkũmĩra twendete mũno kuga atĩrĩrĩ atĩ ngoragwo na ciana ciakwa weekend Wangeci ciana ciakwa ũkoragwo nacio weekend ũgĩka atĩa ũgacitwara park mall kũrĩa kwĩna mĩcuha na kũrĩa kwĩna gũthaka we nĩwe wĩnao kana nĩ mĩcuha ĩnao nĩ mĩcuha No nginya ũtengage time ya kwaria na ciana icio. Reke magũkiĩre gĩko kĩao. Reke gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mwana ta gĩũka gũgũkianĩria hau agĩkũinĩra tũrwĩmbo tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. No we ndũrenda gũkorwo na ihinda na mwana ũcio. Na ndũkamenya rĩrĩa aramenyire kũina atĩrĩrĩ, inama kidogo shika magoti. Megũgĩkĩona marakiona a neighbor na a neighbor maragĩtwarwo Safari Park na nĩme akwa nĩ makũrĩra. Niĩ ndinauga matigatwarwo. Ndaiga ũgĩe na mahinda ma gũtwara ciana gũkena, mahinda ma gũtwara ciana thukuru, ma gũtwara ciana kanitha na maku gũkorwo na ciana. Haya, wauga atĩrĩrĩ Grace, kwĩna handũ ha gũtwara aciari moyaga priority. Handũ ha matware mwana kwĩ mũtarani. Handũ ha matware mwana kwĩ mũtarani, kaba mamatware makacuhe. Ũkarĩha mbeca njega gũtwara mwana gũcuha. No ndũngĩhota no mwana ũcio ũngĩrwo mũtwarĩre mũtarani. Ũmũthĩ ingĩkwĩra ũndehere mwana waku. Na wĩtĩkĩre kũnengera ciringi 10,000 thĩinĩ wa mathaa merĩ njarĩrie mwana waku. Ũkũigua rĩ goro mũno. Ũkũrigwo andũ aya tao nĩ marĩire ĩ. Tũtikũrĩa ikara nao. Nĩ ũgatwara rehabilitation wone ũkarĩhio cigana. Oh Lord. No, it's the truth. Niĩ ndwĩndihithaga Wangeci. Ndirĩ kũndũ mũndũ ekũndwara, gũtirĩ kĩndũ ekũnyima akũheaga, ona ũtekũheaga ndekũhe, kũnyimaga akũnyima. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũtanaria ma. Nyambe henanie. Wambe ũhenanie kidogo. Mwana rĩ, tondũ ciana tũraciona gũkũ barabara-inĩ na athuri akũrũ na ciana nini cinyitanĩte ciande na anake na atumia akũrũ. Mwana agĩrĩire kwarĩrio ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ akinyĩtie mĩaka igana? O harĩa hagĩrĩire nĩ mwana wothe ũramenya tofauti ya kairĩtu na kahĩĩ. Ndĩrakĩiguire kuga ũkwambia kwarĩria a class 6. Ndinauga nĩo mabatiĩ kwambia kwarĩrio, ndũngĩturanĩra kahĩĩ ga class 1 na wa 8. Kĩrĩa kĩratũma njuge, gĩatũmire ngwĩre hĩndĩ ĩyo twaragia atĩ ngwambĩrĩria na aya me teenage. Nĩ tondũ me ngurubu-inĩ ĩmwe nĩ maraigua ta me sawa. Nĩ marahota rĩrĩ he kiugo ingiuga mwana wĩ haha na mũrũ wa nyina wa class 1 no 8 kana form 2 aigue nĩ wamaturanĩra ũru mũno. Koguo no nginya tũige irathi ici tofauti tondũ kĩrĩa kĩngĩrwo mwana wa standard 3 kĩgiĩ gũkoma kuonana kĩmwĩrĩ kana kwendana kahĩĩ na kairĩtu kana ũhoro wa mwana aciaragwo aumaga kũ tikĩo tũngĩra mũndũ wa form 2. Nĩkĩo tũrenda atĩrĩrĩ twambe tũthare aya marahĩa mũno. Nĩwe na gũkũ tũkĩrĩ ihinda kanini tondu aya na guku kianda maragana ni extreme iria njuru no ti kawaida no karika ga kuma class 7 class 8 class 6 guthii uguo nginya form 2 form 3 form 4 ri acio nio kwina mwaki urabatara kuhorio na ihenya muno tondu urakora ati cukuru nyingi nginya cia primary schools ati ciana taru he cukuru nikogweta ritwa ni undu wa ndikwenda guthukia ritwa ria cukuru no ni kuri cukuru ciana ciina twana twa class 7 tuiritu na class 8 lesbianism is the order of the day. Jesus. Yes. Na undu ucio ni umirite na ni urario muno tondu ciana irathii ringi ikera aciari ao aciari makaremwo ni kwaria tondu ni mendete cukuru ni cukuru njega na ni hitukagwo wega no undu ucio wikwo cukuru icio koguo ri ciana ici tungiaga guciarĩria thaa ici ri no menye mekuma class 7 class 8 maingire high school ucio arabundithirio mitugo ĩyo cukuru-inĩ ĩyo rĩ aingĩra high school akore arĩa marumire gĩcagi innocent mararĩ andũ ega mareretwo wega nĩ aciari megũthiĩ matukane. Koguo tũrabatara gwĩka atĩa tũtigũte mwana ona ũmwe he mũtugo andũ makoragwo naguo atĩ muona mwana ũrĩa mũru mũmũigaga kando mũkadeal nake ndabatiĩ kũigwo kando nĩgetha athinĩkanio. Ũndũ ũmwe njugaga nĩ ũyũ wa Ngeci nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega ũmũthĩ ũyũ ingĩoya gĩkombe gĩkĩ thiĩ ndĩgĩkĩre njohi ya cang'a Mundu uria muhonoku utanyuaga njohi oke oe gikombe giki athie ate ni ahitia muno. Ahitia ni undu wa ki tondu agubatia o undu umwe tu onorie canga ekire iria athi na mbere kuhuthira. Koguo thina wothe tukoragwo naguo ti gikombe ni kiria gi thiini wa gikombe kiu. Haya ndirero tuoe namba tuoe kiria na hihi muciari we wina thina wa mwana wothe ni uraigua ni agakona githomo gia guthomithia ciana mitugo uhoro wa kuonana kimwiri na uhoro wa ndawa cia kurebia. Reke twambe tuoe thimu. Hello. Yo. Kwero atia. Utire na uru. Tugeithĩrie mũtaarani witũ hau mũrĩa nĩ wa Nyambura haha Thĩka-inĩ. Nĩ ageithĩka. Niĩ nguona ũhoro wa kũrera ciana rĩ, ta airĩtu mũno rĩ, rĩngĩ mũthuri nĩ erutagĩra gũtara mwana ũcio, no ona rĩngĩ ũgĩthiĩ gũkinya handũ kũmũrũnga rĩ, ũkona ningĩ nĩwe ũkeragwo rĩngĩ ũkona atumia nĩ mararegana na ũhoro ũcio. Mbona nĩkĩo rĩngĩ nginya maũndũ maya ma waganu nginya macukuru-inĩ macũngĩrĩirie nĩ gũkorwo atĩ rĩngĩ mũciari wa mũtumia nĩ arenda gũkorwo e mbere akaga mũthuri ho. Rĩu ũkona rĩngĩ ona mũirĩtu nginya mehumbĩre yake mũthuri ageria gũkaya gũkaĩrĩria ũkerwo tigana nake we rĩu ndũreke ehumbe ũrĩa kwenda rĩu na arata ake angĩ ũguo marehumba rĩ no ũrĩa ũcagũraga rĩngĩ thukuru ũkona mũirĩtu rĩu ahana oro ũguo mũthee akamũikĩria moko nĩguo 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 nĩ twaigua Ndung'u. Thengiũ mũno. Reke tukorwo tukioya na atimia muno muhure thimu ni undu wa ciana ona athuri. Hello. Wangeci kuhana atia? Gutiri na uru. Ngethire Grace muno. Ndageithĩka. Njĩtagwo Mbethi Marega kuma haha Maĩ Mahiũ ĩ. Nĩguo. Na ndakenio mũno nĩ ũhoro ũcio mwarĩrĩria ũmũthĩ. Thengiũ. Rĩu nĩ kwenda ngwenda gũcokeria Grace ngatho mũno. Nĩ hau kwanja agweta twana twa tũirĩtu. Tondũ kuma mahiũ nĩ gũkorwo na ũhoro ũcio mũno wa airĩtu anini gũkorwo makĩendia kĩmwĩrĩ. Nĩguo. Rĩu korwo aciari maruta itemi rĩa kwanja kwaria tũirĩtu tũu tũnini mũno rĩ, no meke wega mũno. Nĩguo nĩguo nĩguo. Thengiũ mũno. Thengiũ tindia thayũ. Atemo. Kĩtuoe ĩngĩ na atumia mahũre thimũ. Hello. Wangeci. Yo, Kĩrobi. Ero ndarĩ na ũru. Nĩguo. Ngĩthĩria Grace Destiny. Nĩ kwega mũno, nĩ kwega mũno. Na thengiũ Wangeci tondũ rĩu ũhoro wa ciana citũ rĩu nĩcio ũbatiĩ gũkorwo wĩ kipaumbele tũkĩarĩrĩria hĩndĩ ciothe na mahinda-inĩ mothe tondũ haha nĩho tũrĩ. Nĩguo. Na Wangeci ta rĩu ciana citũ hĩndĩ ĩno tũrona nĩ marathiĩ magakinya ũkona mwana nĩ akinyia mĩaka 17 16 nĩ ambia kũrega gũthikĩrĩria mũciari rĩ. Nĩ tũrakorwo twĩna kahinda karitũ tondũ ũrakani mwana gwĩka ũũ. Ũgakorwo ũndũ ũcio ona nĩguo ningĩ arawĩka mũno onokorwo egwĩka ehithĩte. Na tene Wangeci nĩ tuonaga ũngĩakanirio gwĩka ũndũ nĩ mũciari ũndũ ũcio nĩ twawoyaga na hinya mũno. Nĩguo. Grace Destiny no atwĩre atĩrĩrĩ nĩ maroho mokĩte moru maraingĩrĩra ciana cikaga gwathĩkĩra aciari rĩ kana nĩ aciari rĩngĩ tũrakorwo tũtekwĩra ciana twĩ serious tondũ nĩ tuonaga tene Wangeci ũngĩakanirio ũndũ ona gũcokia ũcio ndũngĩetĩkĩrire. Nĩguo. Na rĩu nĩ tũramaka mũno tondũ ciana citũ citiraigua mũciari rĩu na karigwo. Harabu handũ hangĩ tũrona aciari nĩ tũrakorwo twĩna weakness rĩ. Nĩguo Kĩrobi. Nĩ handũ ha gwetwo atĩ ũkona mwana ta rĩu okorwo nĩ wa kahĩĩ nĩ ararekereria njuĩrĩ ĩgathiĩ gũtuĩka tarario. Nĩguo nĩguo Kĩrobi. Na ũkona kairĩtu rĩngĩ nĩ karekĩra nginya tũmĩna nĩ kanini gagekĩra rĩngĩ ona tũmĩbuto tũnini gagakũra kwa ũguo. Ithuĩ aciari nĩ ithuĩ twĩna gathĩna wa Nĩegũtwĩra. Tũgũthiĩ atĩa Grace Destiny agĩtũteithĩrĩria. Nĩ thengiũ mũno Kĩrobi nĩ egũtwĩra. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico. Hello. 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 Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ũraria na mũndũ wĩtagwo Anthony Ndego kuma Kĩamũtũgũ. Kĩamũtũgũ nĩ kwega? Kĩamũtũgũ nĩ kwega no kabura kanini. Nĩguo. Na barabara gũgĩthũka biũ gũtirĩ barabara tũrathondekerwo thĩinĩ wa Ngariama. Kaĩ mũtarĩ atongoria? Gũkũ ndakwa gũtirĩ atongoria twĩ na ũguo nĩguo tũrenda kuga. No inyuĩ to inyuĩ mwagĩthurire. Twathuranire no kaĩ nĩ nduma. Hũranai na ndoro nginya 2022 andũ aitũ. Nĩguo nĩguo Ngai mwega. Rĩu rĩ kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Rĩu rĩ nĩ ndĩrathikĩrĩria ndeto ĩno mwĩnayo. Nĩguo. Niĩ ũmenye ndĩ hot mouth niĩ mwene. Nĩ ngoretwo ngĩndĩ na andũ aya mĩaka mĩingĩ tondũ ndĩratũire njera mĩaka 25. Oh. Nĩ hĩndĩ tũraumire njera juzi last year. But one. Wow. Twaheo amnesty thutha wa gũtuĩrwo kĩnyonga. Tũkauma kĩnyonga tũgoka thĩinĩ wa kuohwo maica. Kuohwo maica rĩu nĩ hĩndĩ rĩu tũraheirwo amnesty after mĩaka 25 ndũire kũrĩa thĩinĩ kamĩtĩ. Oh my God. Icio ciothe nene nene. Rĩu ndakĩenda kuga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Gũtirĩ hĩndĩ andũ makamenya makenya tondũ the horses maũndũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria maũndũ macio rĩ. Nĩguo. Nĩgetha makorwo makĩheana mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera rĩ. Nĩguo. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga kinya mathukuru macinwo rĩ. Nĩguo. Mwaragia kana advice iheanagwo nĩ the wrong people. Nĩguo. No takorwo no tũhote kuona mũndũ ũthiĩte njera wekĩte gĩko kĩu agecokera na akona mahĩtia make rĩ. Nĩguo. Nĩwakĩona no mahote gũteithia ciana iria na maheane gĩtũmi. Nĩguo. No kũrũgama kugaga anga mũciari anga kĩ anga kĩ aca. Nĩguo. Mwana ũyũ nĩ wa gũthikĩrĩrio na kũheo ihinda. Nĩguo. Nginyagia ũrĩa thukuru rĩu gũkorwo na tigaga ũhoro wa guidance and counseling. Nĩguo. Nĩ wega mwana kwĩitũrũra na kwĩyaria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma maũndũ ta maya mekĩke atĩa? Mekĩke. Nĩ wega pia mwana akorwo akĩmenyeka atĩrĩrĩ. Anyuire bangi nĩkĩ? Nĩguo. Peer pressure ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mathukuru rĩ. Nĩguo. Tũgakĩmĩmenya atĩ angĩkorwo tũtikwaria na ciana ici cio nyene ciĩyarie. Nĩguo. Nĩ nwanyita? Nĩguo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Twĩna kikosi twĩna kĩo thaa ici at the moment. Nĩguo. Na nĩkĩo tũrageria kwĩunganisha tũrathiĩ mathukuru twambĩrĩrie kwaranĩria na mathukuru. Nĩguo. Tondũ nĩ tũĩ mathĩna kũrĩa maumĩte. Mwana ta ũmwe wacinĩte thukuru ĩtagwo Nyeri High. Na thukuru icio itũire icinĩtwo tũtũire na andũ aya kũrĩa thĩinĩ. Nĩguo. Nĩwona andũ aya no makĩhote kwaranĩria na ciana ici tondũ nĩ makĩũĩ weak point harĩ erĩ na gĩtũmi kĩa maũndũ maya moneke. Nĩguo. No tũtingĩona kanya kinya ya gũkinya handũ ta hau rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩwanyita? Ĩka atĩrĩrĩ. Ũnyitanĩre na Grace Destiny page-inĩ yake ya Facebook. Mwaranĩrie nĩgetha mũmenye mũgũteithĩrĩria ciana atĩa nĩ egũkorwo na gĩthomo gĩa ciana. Ũnjĩre rĩtwa rĩaku na ũhe namba yaku tondũ ndĩrenda gũgũkinyĩra. Nĩguo, thengiũ. Namba nĩ 0725. Thengiũ mũno. 0725 25467. Nĩ tũgũkorwo nĩ mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa Facebook na nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya ũrĩa mũgũteithia ciana. Sawa sawa. Thengiũ mũno, thengiũ mũno nĩ andũ arĩa merutagĩra kũhũrĩra Kameme TV na nĩgetha marĩrĩrie ciana citũ nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ na mũno mũno nĩkĩ gĩtũmĩte mũno mũno Gĩkũyũ nĩkĩo kĩ affectĩtwo mũno. Tũrĩ ahang'i mũno. Arabu rĩ, thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rĩ, tũtiĩkĩrĩire mũno family values. Ndĩrenda kuga atĩa? Mũthuri gwĩtĩkĩra kũinũka akorwo hamwe na ciana cia tũrona ta athuri aitũ a Gĩkũyũ ũima. Nĩ ndĩraigua kĩeha mũno tondũ athuri aingĩ a Gĩkũyũ nĩ athũkũmi. Na matiagagĩra ciana gĩa kũrĩa ona matiagĩte kũmakĩra nyũmba ona nguo cia kwĩhumba no mationekaga mĩciĩ. Kabira ici ingĩ ũkoraga mũthuri nĩ aikaraga thĩ na ciana kũmekithia homework. Ũiguaga mũthuri agĩkwĩra niĩ nduharagĩria ciana rũcinĩ magĩthiĩ cukuru. As far as ciana nĩ concerned, andũ aingĩ mũno kwanja na gũkũ rũgũrũ ta andũ ta Baruhia, as long as nĩ mwana wake, gũthambia mwana wake ti thĩna, ona kũmũhe irio ti thĩna, matiguaga nĩ gũikarĩrwo. No athuri a gwitũ Agĩkũyũ metĩkĩtie gũkorwo ũkĩhutania na mwana personally, like direct contact nĩwe ũramwĩkĩra maũndũ rĩ, aiguĩkaga tarĩ gũikarĩrwo tondũ wĩra wa mwana watigĩirwo mami. No reke ngwĩre mũthuri ũyũ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwana kũmenya atĩrĩrĩ, baba witũ no aharũkie igoti, no abunge burana, no anjĩkĩre iratũ. Contact ĩyo nĩyo kĩndũ gĩa bata mũno. Gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩthomithia ciana citũ ti kĩrĩa tũngĩcira na kanua. He mũndũ woria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mataro morĩre thĩ? Nĩ tondũ maita maingĩ nĩ tũraria mũno gũkĩra ũrĩa tũreka. We wĩ mũthuri ũroka ũkera mwana waku ndikanaigua nyuĩte njohi gũkũ, no ũinũkaga na yaku hwainĩ ũkaigĩrĩra metha-inĩ ũgetia tũmaĩ tũhiũ ũkanyua akĩonaga. Mwana ndathomaga mũno kĩrĩa araigua ta kĩrĩa arona na maitho make. Koguo reke tũtuĩke good example. Ũrera mwana waku atĩrĩrĩ, ndagathiĩ irabu, ndageke maũndũ maya mangĩ, no kũu nĩkuo ũnyihagia hwai. Wĩ ithe na wĩ nyina ndũrĩ hĩndĩ ũngĩka ũngĩhunjia maĩ ũkĩnyuaga ndibei, no arĩetha ndibei ĩyo nyuaga tondũ nĩguo amenyerete kuona. Nĩguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ megiĩ ciana citũ na mĩikaranĩrie ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ na maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia na nĩgetha tũmenye gĩthomo kĩu gĩgakorwo gĩkĩmateithia. Reke twambe tũthome ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tuone ũrĩa andũ marauga, tũcoke tũthiĩ mburĩki na nĩgetha tũcokererie. Wangeci mũrerere no ũrĩa twareragwo ithuĩ mami atũhũraga o mũthenya, weka ũru nĩ wamenyaga no ũrĩ no ũrĩcurio itara, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ counselors, aciari mareraga ciana ikũmi na itia mareraga ciana ikũmi na itiaremaga. System no ĩyo ya tene, no rĩu gatiba ĩkiuga rights cia ciana nĩ right irĩkũ mugaga mwana e gwaku na ararĩa na agakoma gwaku. Haya nĩ kĩũria kĩa mbere. Mũndũ ũngĩ nake agakiuga, but what about those children who are with grandparents who surely can't talk such things to young one about sex? Haya nikio marerwo matwarwo kuri counselors. Hello Grace, is it normal kukatiwa na almost every gent? Nĩ kairĩtu karoria kau nĩ kairĩtu kagĩrĩire gũkorwo gagĩũka thĩinĩ wa gĩthomo kĩu gĩaku. Pin Rock agakiuga, I do like the advice. Why do parents don't tell their children the truth and parents open up to us children? Please stop kuwa wakari to us. Ni mwana, ni mtoto huyo, ni mtoto ameandika. Hau ni mama Madam Grace tũirĩtu tũbataire kwĩraga boyfriend ngahutio ndahika ona aciari taguo, atĩ tũirĩtu twagĩrĩire gũkorwo tukĩra boyfriend keep off, keep off, keep your hands to yourself. Na nĩ andũ arĩa marathiĩ ũcio nake gakauga hau nĩ mama Madam Grace, no nĩyo ndakorwo ngĩthoma atĩ tũirĩtu tũbatiĩ gũkorwo tũkĩra boyfriend tũtikahutio. Nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wangenia mũno atĩ ciana citũ nĩ twacitigĩire thimũ. Mami wa twana tũu tũrandĩka rĩ na ithe rĩ me wĩra, koguo nĩwe marorie kĩũria, marorie orie kĩũria orie atĩrĩrĩ, Egwĩka atĩa? Twana nĩtwo twĩna thimũ. Twana nĩtwo twĩna thimũ, ndũnona hena tũirĩtu tũroria tũroria hau ũguo. Kana kau koria atĩrĩ, kana nĩ karakatio nĩ andũ othe, nĩ kuonania nĩ gathaka. We kairĩtu ũrakatio nĩ andũ othe nĩ kuonania wĩ mũthaka mũno na wĩ attractive. Ũndũ ũcio nĩ wa kwĩgocerwo Ngai biũ. To ti mũrimũ. Goca Ngai tondũ wĩ mũthaka no wĩige. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, itanoka kuga ndĩrenda kũmũhutĩria ũcio kau nĩko ndĩracokeria kamwe ka maũndũ karĩa ngakorwo ngĩmera kũrĩa tũgacemania, atĩ ũngĩthiĩ thoko ũkore maembe maigĩtwo ma kwendio, o mũndũ oka agakora iembe inene tondũ mũndũ ambagia na rĩrĩa inene, ũkahutahutia ũgatiga, ũngĩ oka agakora akahutahutia, arĩa marĩcoka moke marĩkora rĩtotetio gũtotio. Ndũtindaga ũkĩenda kũgũra rĩrĩ rĩhutangie, wethaga rĩrĩ na haha rungu rĩrĩ rĩrĩ rĩ hakuhĩ kwĩruha. Ũguo kairĩtu wetĩkĩra ũtinde ũgĩtotio o gũtotio, nĩ ũgatigwo thoko. Na nĩ njũĩ ndũkĩenda gũikara thoko. Ũguo makanie please, tondũ ihinda ti rĩrĩ. Ũthaka ũcio waku wĩtĩre please, na ũkinyagĩre handũ ũkareka andũ acio makamenya mati ndũrakinyĩrĩka. Ti tondũ nĩ ũkũgĩa ihu, tondũ no ũkĩnyue ndawa. Ti tondũ nĩ ũkũrwara mũkingo, tondũ no ũhũthĩre condom. Nĩ tondũ nĩ ũkwenda gũikara na wĩtĩi kana gĩtĩo gĩaku, respect na self value, nigetha ũikarie value yaku. Ningĩ ũngĩnyita wĩ haha ha mĩaka 15 18, wakinyia 25 ũgakorwo graduate wĩna degree yaku, garagaria icio ũracemania nacio gũkũ kĩanda. Nĩ njugire mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, reke twambe tũkorwo tũgĩthiĩ tũthiĩ break tũcokererie na ndagĩka 10 na nĩgetha ũtwĩre ũhoro wa gĩthomo na mũgakorwo kũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nawe, na nĩgetha twarĩrĩrie rĩrĩ nao aya ndawa cihũrire Kiambu kũrakĩonire ũrakĩonanirie kwĩna ndawa nyingĩ mũno, na ningĩ nginya mathukuru-inĩ kwĩna ciana cia itonga iroka na ndawa cia kũrebia. Mwana waku egwĩthema atĩa ũhoro wa ndawa? Tũgĩcokererie, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Ngatho mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ikereka rĩa gũkorwo tũgĩcokereria mĩciĩ itũ, na mũno mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ, tondũ nĩ twathũkũmire mũno. Kũrĩ maũndũ mamwe ma kũrĩ mũndũ woria kĩũria hau tũgĩthiĩ atĩ mĩrerere ya tene ndĩngĩcokia mĩciĩ, wende kana ndwende. Tene gũtiarĩ na TV, tene gũtiarĩ na social media, twaiguaga news tu KBC na ya news cia horo ũguo ĩkahorio. Rĩu umaga mwana waku agatigwo akĩona soap opera na ndũngĩkĩinũkaga na TV kana ũgathiĩ nayo wĩra, ũgacoka kwĩna andũ angĩ mena thimũ, ũgacoka kwĩna mĩrerere ya tene ndĩngĩhananio na ya rĩu ona tũngĩenda. Koguo twĩ haha na Grace Destiny na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Grace, tũkĩrĩkĩrĩria no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndawa cia kũrebia nacio ciana rĩ cingĩthema atĩa na ndawa cia kũrebia? Ũndũ wa mbere, mũciari o ta ũrĩa werire mwana waku akiuma nyũmba etagwo Kamau kana Vincent, o rĩtwa rĩrĩa ũhete mwana waku, kana Miriam, o rĩrĩa ũmwĩtaga. Athiĩ cukuru akora twana twĩtagwo Princess, ndacenjagia rĩtwa. Aikaraga oĩ, ũcio etagwo Princess, niĩ njĩtagwo ũrĩa etagwo. Ũngĩanjia kũ equip mwana waku kuma e kanini, akorwo he mũgambo araigua kumanagia na kũrĩ we. Mũgambo wa mũciari wĩ bata mũno gũkĩra wa mũndũ ũngĩ o wothe mũtũrĩre-inĩ. Ũguo anjia kwaria na kana gaku kuma tene. Mũndũ akũhe kĩndũ ta gĩkĩ ndũkanetĩkĩre, indo icio no cigũthũkie, no igũtue mũgũrũki. Mwana ũcio ũngĩmwĩra kuma tene ndawa icio nĩ ikũmũtua mũgũrũki, nĩ egũciĩthema. Nĩ ũndũ wa kĩ? Angĩkorwo nĩ amenyaga akĩkĩra bara nĩ abatiĩ gwĩthema ngari, look right, look left, look right again, na akamenya ingĩgũthwo nĩ ngari nĩ ngũkua, akamĩthema rĩ. Angĩkorwo nĩ amenyaga gũgĩtua kura nĩ abatiĩ gũteng'era nyũmba rĩ, na nĩwe wamwĩrire rĩ, ndũkĩmwĩre ũhoro wa ndawa ici. Angĩkorwo ndũngĩhota rĩ, mũtirehe forum ici tũrambĩrĩria, tũmwĩrĩre ciana cianyu. Ndũreke mwana waku aikare oĩ, tondũ agĩgakinya gũthiĩ kĩwango gĩa gũthiĩ kũnyua ndawa rĩ, nĩ agakorwo thĩinĩ wake oĩ mũno ũhoro wa ndawa, nginya atĩ nĩ agahota kwĩra ciana ingĩ ti wega tondũ nĩ njũĩ. Thĩna wa ciana citũ tũracitũma ciĩ empty. Ũguo ũratũmũtũma e ibuku rĩ vacant, rĩgathiĩ rĩkandĩkwo nĩ mwandĩki ũrĩa ũkwenda kwandĩka kĩrĩa ekwandĩka. Koguo ũndũ wa mbere, nĩgetha ciana citũ ciakinya handũ cikorane na arĩa manyuaga ndawa cia kũrebia mahote kuga ca, no ithuĩ tũngĩmateithia. Na tondũ twĩ busy rĩ, niĩ ndirĩ busy, sawa, ndehera nĩ ngũkwĩrĩra mwana waku. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩ, na ngũte ũhoro wa education sector itanarĩkia njuge, ũhoro ũyũ wa gũkoragwo atĩ mwarimũ wa counseling, niĩ nguga ũguo tu tondũ ndĩrenda gũkinyia ũhoro ũyũ ũkinyĩre matũra mothe. Ndĩretĩkia he mũndũ hihi wĩna mũgambo thĩinĩ wa sector ya education ũngĩkinyia ũhoro ũyũ. Mwarimũ ũrĩa ũthomithagia mathabu kĩrathi nĩwe ũthomithagia gĩthũngũ, na ndauma ndabatara guidance and counseling nĩwe ndĩrakora wabici, nĩ gũtukania ndeto. Na rĩkorwo no kũgĩa atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa guidance and counseling mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra ũhoro wa guidance and counseling ndagakinye kĩrathi, nĩgetha mwana ũcio auma nja amũbatara nĩ ũndũ wa guidance Akamuonaga na level yo peke yake. Ndangĩmũhũra nĩ ũndũ wa mathabu na acoke amũtare. That is the point. Tondũ hĩndĩ tũngĩhĩtania nawe kĩrathi tondũ nĩhingũire biology, wahe stress, njoke ngũkore ũndute stress ĩyo we ũheire. Nĩ tũranyitana. Koguo rekei tũrũnge maũndũ maya. Arabu rĩ, twĩtĩkĩre gwĩkĩrĩra gĩthomo kĩa mũtũrĩre. Tondũ nĩkĩo gĩkuĩte maũndũ maya mangĩ mothe. Ndagĩtarĩ mũgima atangĩhota gũikara ta mũthuri gwake, akinya nyũmba no arĩrumwo nĩ mũtumia na ekwo matharau. Ona ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ mũtumia ndaragĩbatara cindano yothe canaga na gũkũ thibitarĩ hĩndĩ ciothe. Value yaku ta ndagĩtarĩ nĩ ya arwaru ũrĩa ũthondekaga. Value yaku ta wakiri nĩ ya andũ arĩa ũthiaga gũtetera magoti-inĩ. Niĩ ndĩ mũtumia ndĩrabatara mũthuri na ndĩ mũthuri ndĩrabatara mũtumia. Koguo profession yaku reke tige kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa mũtũrĩre. Reke andũ mathome ũhoro wa mũtũrĩre nĩgetha rĩrĩ wauma thibitarĩ wainũka rĩ ũgoka ũkagĩa na value he ciana ciaku, he mũtumia waku, harĩ aciari aku, harĩ andũ arĩa mũrũgamĩrĩire. Kwĩna mwĩhoko atĩ ciana citũ nĩ igũtiga gũcera gũkũ barabara-inĩ na kũnyua ndawa? Kwĩna mwĩhoko iria ciambĩtie? Mwĩhoko wĩho mũno. No mwĩhoko ũyũ rĩ no nginya twanjie kũ arrest maũndũ maya na ihenya na ihenya. Twa mbere nĩ tũgũteithia arĩa ma affectĩtwo already, no nginya tũgĩe na mũkuru haha tuge atĩrĩrĩ, no nginya tũgĩe na ũndũ wa must. It becomes a must. Atĩ mwana akinyia mĩaka kuma 13 kana 12 haha kĩandanda, ona reke tuge kuma mĩaka 10, reke anjie gũthomithio seriously ũhoro wa gĩthomo kĩa mũtũrĩre nĩgetha rĩrĩ generation ĩrĩa ĩranyua ndawa ĩthiĩ ĩnyihĩte. Otherwise nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ marathiĩ maneanĩrĩirie kamũtĩ gaka na ciana citũ nĩ ciendaine mũno tondũ twamaimire wendo nyũmba, tũkĩaga kũgĩa na solidarity thĩinĩ wa mũciĩ, tũkĩaga kũ unite family citũ tondũ tuonaga TV, ũrĩa ũtarĩ TV nĩ akoragwo thimũ-inĩ. Ũguo tũtirĩ na unity thĩinĩ wa nyũmba. Unity maramenya tondũ they are social beings, no makongregatire me ciana, mathiĩ matukana makagĩa na family ya ciana ĩrĩa mũtamaheaga thĩinĩ wa nyũmba. Koguo no nginya tũ arrest ũhoro ũyũ. Ciana ciaga wendo harĩ aciari macio mawonaga he peers, he ciana cia mũthemba wacio. Tondũ twanja twamaikirie boarding mũno na ti ũru, kũu nĩkuo mathiaga makagĩa na families. Ũgakora mena tũbaba twĩ kũu, tũmami twĩ kũu, tũrĩa tũmeraga ũrĩa gũbatiĩ gũthiĩ na mbere. Ciana ciaku ciorĩra hau ũgacirogotera kũ? Na no ũgacibatara ũririkane ũndũ ũmwe, ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Angĩkorwo mwana waku ũmũthĩ ũyũ ndarakũigua na mũtirĩ na connection, wakũra ndũgecirie nĩ hĩndĩ akagĩa na bata nawe. O ũguo ũramũrekereria e mũnini, noguo agakũrekereria wakũra. Sorry, no nĩyo nĩyo ma. Ndũngĩnjagĩra bata ndĩ mũnini nguonere bata wĩ mũkũrũ. Na ti kwenda. Athũngũ nĩguo mahana rũraya. Moragia aciari mangĩkorwo mamaikie mĩciĩ ya andũ akũrũ. Tondũ nao athũngũ noguo marekereirie ciana. Rekei tũtuĩke Africans na twĩtĩkĩre kũrera ciana citũ ũrĩa kwagĩrĩire. Value ya culture. Ndikĩũĩ kana nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tondũ ndona thaa nĩ ciathira. Na ndĩna bata wa ũgoka gĩthomo kĩu. Gĩgakorwo kũ? Gĩgakorwo kũndũ barabara ya Ruiru Kiambu Road, handũ hetagwo Destiny Gardens Park. Destiny Gardens rĩ ĩriganĩtie na Tatu City. Nĩ next to Tatu City na gĩgakorwo mweri 4 mweri wa 8. Please, ciana ciahinga cukuru. Ciana ciahinga thukuru. At least moke twarangie nĩ mũthenya ũmwe peke yake. Magoka kuma thaa 3 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ magathambĩra kũu nĩ kũndũ gũthaka. Kwĩ mĩciĩ wathiĩ Facebook page yakwa nĩ ũgũkora ũhoro ũcio hau. Ĩtĩkĩra kũrĩhĩra mwana waku, tũtikarĩhia mbeca nyingĩ tũkarĩhia ciringi 1000 tu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngagũkĩra na namba ĩrĩa hihi ũgakorwo ũgĩtũrĩha nayo nĩgetha tondũ nĩtũkĩrĩ na bata na mũthenya ũngĩ hihi okorwo Wangeci nĩegwĩtĩkĩra ngoka, ngoka nĩgetha ngwĩre harĩa ũkarĩha ũrĩa tũkahota kwaranĩria. No agũkore thĩinĩ wa Facebook page yaku. Wana wathiĩ Facebook page yakwa nĩ ũkũngora hau njũria ciũria icio ngũtarĩria wega maũndũ macio mothe nĩgetha ũkahota kũrehe mwana waku. Na no agakena Grace Destiny o toguo rĩtwa rĩakwa rĩtagwo. Ũthiĩ hau wandĩke message nĩ ngũguona message yaku na twaranĩrie hau nĩgetha tũcenjanie nginya namba cia thimũ. Kwanja we waririe ũhoro wa kwarĩria ciana. Na twana tũu tũkwandĩkĩire message. Twana tũkwandĩkĩire message nĩ mwĩkire mũno nĩ kũnyandĩkĩra. Nĩ mũrabatara gĩthomo gĩkĩ. Mami oka kana baba oka ũmwĩre atĩrĩrĩ kwĩna gĩthomo agakũrĩhĩra ũke twaranĩrie makĩria. Wow. Thank you mũno Grace Destiny. Ngaigua muoyo akũrathime. Amen. Ona nĩ ngũkwarĩria twana. Please ĩtĩkĩra. Oi ndingĩtĩkĩra ũtigwo na thutha. Thank you mũno. Thank you.